Nĩ thutha wa ihinda inene nĩ mũkoretwo mũgĩtũthikĩrĩria tũkĩra andũ macokerere watho wa Ngai, na ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ tũkorete watho ũcio ũrĩ o kuo, wakora tũgakora wĩ mwandĩke. Rĩu ũndũ ũrĩa twendaga gwĩkĩra meciria-inĩ ma andũ nĩ atĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga hihi watho wa Ngai ndũgabuatwo, nĩkĩĩ gĩtũmaga kana nĩkĩĩ gĩatũmire tũkorwo tũkĩehera watho-inĩ wa Ngai na nĩguo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩbuata. Ũndũ ũcio nĩguo tũkoragwo tũgĩtegũra nĩgetha andũ metĩkĩre gũcoka watho-inĩ wa Ngai. Ona tũtirĩ twaikara thĩ nĩgetha atĩ tũkorwo tũgĩbundithia watho. Nĩ kwamba twambaga kũiriga mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩgetha andũ mataũkĩrwo kana nĩgetha mũtaũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩkĩ Ngai nĩ aheanire watho no mũthenya wa ũmũthĩ tũtiũbuataga. Kĩu nĩkĩo tũkoragwo tũkĩarĩrĩria. Tũgagĩthiĩ mĩtambo-inĩ ĩno, ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mĩtambo-inĩ ya Kĩtijiji Official, na ngwĩraga wega rĩtwa rĩrĩa rĩrigie na D, tũkorwo tũkĩarĩrĩria tũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ marĩa mũkoretwo mũkĩũria thĩinĩ wa ciũria. Ta rĩu kĩũria kĩa ũmũthĩ, kĩũria kĩa mbere, na nĩ njugaga mũgatũma ciũria mũkauga atĩ twerethere haha, twerethere haha. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kũheana ũhoro ihinda inene nĩ tuonagĩrĩria andũ tũkageria kũmonereria ũrĩa gũbatiĩ gwĩkwo. Na mũndũ thutha wa gũthikĩrĩria maũndũ macio na kũmeka, kũgeria kũmeka in practice kana kũgeria gwĩka na ciĩko, akona maũndũ marĩa mothe marutanagwo thĩinĩ wa kanitha akona nĩ maroranwo, kana maũndũ marĩa marutanagwo mũthigiti ũkona nĩ maroranwo. Rĩu andũ nĩ makoretwo magĩkĩũria atĩrĩrĩ, tũthiĩ kanitha kũ, twĩke atĩa? Kĩũria kĩu nĩkĩo tũrakorwo tũgĩcokia mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ona nĩkĩo ndakorwo ndatũmĩrwo ndagĩka ingĩ citarĩ nyingĩ. Tũgwĩka atĩa? Mũndũ nĩ egũkorwo akiuna watho nĩgetha tũtiga, nĩgetha gũkinyanĩre atĩ mũndũ ũhoro wĩgiĩ atĩ, tondũ andũ mamenyerete gũkorwo atĩ nĩ marathiĩ kanitha. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ kanitha ĩ, mũndũ ndarathiĩ kũndũ, tũgwĩka atĩa? Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Kĩtijiji Official tũkorwo tũkĩũrania kĩũria kĩu na tũgĩcokia. Thayũ thayũ, karibuni sana. Thĩinĩ wa ndereti ũyũ wambe ũgeithio nĩ ũyũ wanyu. Ũ nĩkĩ ũtarandehe wega ta host? Ndũndehe wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tamba ĩke atĩ, tamba ũthiĩ na mbere, thiĩ na mbere. Ndaiguĩte mũkiuga atĩ hena kĩrĩa nĩ mĩgũnda kana nĩ mawĩra? Ĩhĩ, tũtirĩ na mĩgũnda, nĩ mawĩra twĩ namo kũrĩa rĩrĩ. Nĩwona kũrĩa Germany, kwanja the best news nĩ atĩ Germany age limit ti ĩrĩa rĩu tũkoragwo twĩ nayo ya mĩaka 55 ya mũico mũico biũ, ndũngĩruta wĩna makĩria ma ũguo. Rĩu age limit ya Germany nĩ mĩaka 60. That's good news. Nĩ tiguo? Nĩguo, yani rĩu rĩrĩa ũkoima na kũu rĩu mĩaka 60 nĩ ũthiĩ ũthũkũme tũmĩaka tũrĩa Ngai egũkũhe, ũikare maica mega na wĩtigĩre Ngai. Otherwise mawĩra maya mangĩ mothe twĩ namo, twĩ na wĩra kũrĩa Rosenberg. Rosenberg in Germany. Actually Rosenberg rĩ nĩyo bũrũri ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Rosenberg. Ndĩrĩ andũ aingĩ. Ona nĩ gwĩciria ona nĩkĩo ĩratanio na mbagi. Nĩ mĩega. Twĩna wĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Latvia. Icio ciothe iria i Europe. Twĩna wĩra kũrĩa Hungary na twĩna rĩu wĩra kũndũ kũngĩ kũretwo Norway. Nĩ ũraigua Norway? Norway is a very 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 beautiful country. Andũ arĩa mangĩenda kũruta wĩra store-inĩ cia nguo, andũ arĩa mangĩenda kũruta wĩra factories-inĩ, andũ arĩa mangĩenda kũruta wĩra supermarkets, stores icio, acio nĩo tũrabatarana, nĩo tũracaria. Basically kĩrĩa twĩnakĩo nĩ non-skilled workers. Mũndũ wothe non-skilled ũngĩhota, wĩna hinya waku wa mwĩrĩ, no ũhote kũruta wĩra. Na kamũcara nĩ kega, na ihinda rĩrĩa rĩra twanjĩria process yaku ũmũthĩ. Kũgenerate yani nĩgetha nĩgetha mũndũ athiĩ thikũ 45 nginya thikũ 60 cia wĩra. Only. Cia wĩra. Working days. That means ũkagoya 60 icio ũka divide by 5. Ĩyo kana ũkogwo nĩguo wiki 12. Wiki 12 nĩ mĩeri ĩna. Mĩeri ĩhĩ ndoka mĩeri ĩna. Ndũgũ tũtirekĩra weekends. Ndigwo ndauga atĩrĩrĩ. Tũtirekĩra weekend. Ti nginyu nĩ tuge no ta mĩeri ĩrĩ tondũ 60 days is 2 months. No rĩu weherie thikũ cigana? Ĩni. Ĩtuge rĩu itinda rĩu rĩothe ũguo nĩ ũndũ wa ithabu kũringana na ũrĩa ithabu rĩthiaga. No ndĩrakinya ona rĩothe twĩnao rĩ ndĩrakinya mĩeri ĩyo nĩ ĩrathiĩ very fast na tondũ andũ acio nĩ marabatara mawĩra. Na mwĩroreri na mwĩroreri wa tunywo ũgoka ũga comment gũkũ nĩgetha andũ magakĩmenya ĩrĩra harathiĩ na hakagĩa na tũtitunyanaga ithuĩ. Rĩu atĩrĩrĩ in case mwĩroreri angiuga nĩ atunywo akĩandĩka akĩmenywo atĩ nĩ tũgĩtunyanĩte na mũndũ akĩona maũndũ mega akauga still to marĩa moru atĩ mũndũ agakĩandĩka no igua andũ nĩ marauga agent nĩ matunyanaga ngakĩ wona wĩra wona mawĩra mega wathi wĩra rĩ andĩka hau uge nĩ ndateithĩkire. YouTube bado ĩrĩ o kũu. Exactly. Ndũoneire YouTube-inĩ. YouTube ĩyo no wamiuma nĩ kumĩte thutha bado ũrĩ o kũu ũrĩ YouTube ĩrĩ o kũu no ũrona koguo no wandĩke hau no gakĩriba andũ angĩ onao magĩke atĩa no wonire magĩteithĩke kamũira tũgĩthondekete bũrũri tondũ ti kwega. Ĩni ona ũmũthĩ rĩu wĩ mũrakaru ĩ to ti kwega na o maũndũ arabu nĩ mũndũ nĩ yani kĩrĩa kĩrakaragia bado mũndũ ĩ Ngai nĩ aruta wĩra wake nĩ aruta wĩra wake atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ ĩ anyita ũmũthĩ Ngai nĩ aruta kĩ Ngai nĩ arutĩte wĩra wake tondũ nĩ agĩtũkinyĩtie gũkũ nĩ atũkinyĩtie gũkũ na tukanjia kuheana ũhoro no ta imagine uheanĩte ũhoro andũ magacoka bado makora no igue ũru na nĩguo ta rĩu ndĩreroragĩra video twekire rĩrĩ ndanauma njoro thaa inyanya ndanauma nyũmba njoro thaa inyanya ngauma nyũmba thaa inyanya ngaikara ithaa rĩmwe ndereba ahenetie agaikara ngaikara ithaa rĩmwe bara ũmwetereire hĩtũkagwo nĩ mĩciĩ na mabanga hau ũguo makahĩtũka na makangeithia uramahe ũhoro ngamera ĩĩ no ndĩramahe hau ũguo tondũ nĩ marakũmenya ĩĩ makahĩtũka nganina ithaa rĩmwe bara ngĩũka atĩ nĩgetha heane ũhoro thogora nĩ ũrĩhĩte wa ũhoro tũhũ ĩĩ woka kũheana ũhoro arabu kĩũndũ kĩu gĩgĩkinya ĩ yani ũndũ ũcio ũgĩkinya ĩ ningĩ andũ makagwa irima na nĩ wamerĩte harĩa hena irima rĩroka mũmenye mũtikaingĩre ugacoka gukora andu me irima riu maranjia kuria atiri he ndaiguite atiriri ndaiguite hana ukiuga i riu tu irima riri tukuma atia ni ndaugite muingira ka mutikaingi ni ndaugite mugwe ni ndaugite ikai no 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 riu ri he mundu uratubundithirie haha muthenya ungi na ni aguka ringi na ringi ni aroka nigetha tuigue uhoro uyu na tuigue wega nigetha mundu akiura ri ndakanauga ndekite atia he mundu turokire nake haha na aretirio no andu aya aretirio ni andu aya na ni aguthite atungatiri muno no kumwe ndiramenya kana ni arorire ndiraugire nguka gukuria we to ni aratwirire mawatho ri araugire anga ni mawatho 266 na tutingihota kurumirira mawatho maya mothe koguo Jesu Kristo agiuka agikira watho uyu wothe agituika igongona we mwene agikua mehia maya mothe agituruta watho-ini riu tutikoragwo watho-ini ringi tabe tuhuthire hakiri cia mundu kando na runa cia ugi wa Ngai unyite wega kando hakiri cia mu kitini riu wari watho-ini we ndi muhiku ti uguo watho uyu ona tikorwo 266 ikoragwo 613 oh anga niguo ugire 600 613 ndĩria atiriri nĩrĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ watho-inĩ ũcio 613 we warĩrĩ kwanza we ngũrie we niĩ ndiũĩ mwĩroreri warĩrĩ watho-inĩ wa 6 ũcio wa 613 tũtirĩ twakorwo na rĩu ĩ tondũ watho ũyũ wokire na Musa warĩ hĩndĩ wa Musa nĩ sawa nĩ sawa watho ũcio wa Musa ĩ nĩrĩ tũrĩ twakorwo tũgĩbuata tũtirĩ na kotarĩ hakiri ũkiuga ngĩrutwo kaĩ kũrutwo karĩ kĩ Tambo tige kũrakara Ruco Tambo nyite ndenda wambe ũnyite wega tũtirĩ Bibilia-inĩ ingiuga kĩtini ngĩkũruta rwaka ĩ na ndirĩ ndaikara rwaka ũcio ti ũgũrũki tondũ andũ nĩ mamuvaga ona injiri ũguo ta mũndũ ũtarĩ na mĩtwe ta mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega ĩ o tũrumire Nĩ kũmũguo na kĩndũ ũguo atĩ tondũ bata nĩ wathoma. We warĩ watho-inĩ kũ? Nĩ rĩ? Ta heana ngerekano ĩyo ya Rwaka. Amba ũkinyie hau. Haya, rũgama, rũgama, rũgama. Rũgama Ruco. Aca. Tamba ũtige kũrakara ĩ. Maathani rĩ nĩ 10. 10. Na he irĩra ciamo cia kũmataũra. Ciothe. No maathani maya rĩ maratuĩkire narrowed down to 2. Rĩmwe rĩa enda Ngai waku na ngoro yaku yothe, rĩrĩ rĩngĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete. Nĩmo maroire maya matano. Ma matano ma mũndũ na maya matano ma Ngai. Maratuĩka rĩu nĩ merĩ. Matano matano. Mana na matandatũ. Matandatũ nĩ ma Ngai. Ma mũndũ. Nĩ ma mũndũ. Mũndũ na mũndũ. Mũndũ na mũndũ. Mũndũ na mũndũ relationship. Nĩguo. Haya no haha hena ma Ngai. Rĩu kũra we narrowed down. Ke njuge ũguo tondũ ndĩrarĩ ho. We narrowed down maathani maratuĩka maya. Marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Mathayo 20 Mathayo 22 kwanjia 34. Thome. Nĩguo yugĩte, nĩho yarĩtie ũhoro ũcio. Reke tũtige kwĩhe story icio, reke tũthome hau ũrĩa yugĩte. Mathayo kĩ? Mathayo 22. Kwanjia kĩ? Kwanjia ĩmwe. Wauma kũ? Reke tũkiuge, nĩ twakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ta hĩndĩ woka. Ĩria ngwĩra 34. Wauga kĩ? Ngai. Na oho nĩ tũrakorirwo nĩ nyoka ũyũ agĩtũiguĩre. Na atĩrĩrĩ, na producer wona ũyũ akĩrora thimũ ũkamĩoyaga. Ũkoyaga thimũ ĩno. Ũkoyaga thimũ. Aca ti thimũ nĩ rĩrĩ. Thimũ ũguo nĩ ndĩrakwĩra kũringana na ũreroreri ũrĩa maroiga. Erorerie na macogothaga mũndũ burĩ kũrĩ nginya ũranjĩrire kũrĩ ũranjĩrire anga kĩ nĩ ndarĩrio gĩthũngũ ndinamenya ndamaka nĩ gĩthũngũ. Rĩu ĩ rĩu nĩ aitũ aya nĩ andũ ega. Nĩ sawa, nĩ sawa. No ndikoragwo in fact ndikoragwo nĩ marauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩratuĩka ta ndĩratuĩka distracted. No ta rĩu rĩ mũndũ ũrandonire andĩkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ akĩrĩkia gwĩka show atĩ abatiĩ gwĩkwo deliverance nĩ ũrĩa erĩtwo maũndũ maingĩ. Maũndũ nĩ twĩrĩtwo maingĩ Ruco, nĩ twĩrĩtwo maũndũ maingĩ. No ta rĩu nĩ kũrĩ kĩrĩra ũngĩrwo haha ũririkane video ya 2022 twekire handũ. Harĩ handũ Jesu angĩgwetwo no ũririkane video ya 2022. Ũririkane video ya 2023. Andũ mũndũ ageciria nĩ watuĩka distracted. No ndũnatuĩka distracted. Na tweranire atĩrĩrĩ ithuothe rĩ twĩ nĩ gũthoma tũrathoma na nĩ gũka tũkĩte. Githĩ tiguo? No gĩtwĩra mũndũ agĩtua gũka rĩ ndaingata? Ndaingatagwo. Ĩĩ rĩu ndituĩka distracted tondũ nĩmwe nĩ kũririkana maũndũ mamwe na rĩngĩ kĩũria. Nona rĩrĩa gacuria gakũgiire. Aca nĩ rũhuho. Nĩ rũhuho tũtuĩre. Kĩũria rĩ nĩ kũrĩ kĩũria ũngĩona haha nĩho ngũrĩria kĩũria ndaga gũkĩũrĩria haha no ngũriganĩrwo. No andũ makauga atĩ nĩ ũrahĩtithia ningĩ mũndũ ũraheana. Rĩu nĩ andũ makiuga ũguo ĩ makauga ningĩ nĩ ũrahĩtithia mũndũ ũrĩa ũraheana ũhoro makona tarĩ ũguo. No mana makona no we ũreka mathabu waga kũmũria haha. Nĩkĩo? Ona kĩũria kĩu ndaga kũmũrĩria haha rĩ ingĩgakinya kũmũrĩria na kũrĩa thutha kana aingĩ maranjĩra njũrĩrie behind the camera ngoragwo representĩte andũ aya othe thĩinĩ wa family ĩno koguo ngoragwo ngĩũrĩria mũndũ ũmwe kĩũria kana mũndũ ũngĩ. Na ndiũĩ nĩkĩ niĩ ngĩũka kũheana ũhoro ĩ mũndũ ũrĩa ũkĩũria ĩ ndionaga akĩnjiguĩra tha. No gũgĩũka mũhunjia ũngĩ njigua atĩ hĩtia kũmũria kĩũria kĩu. Niĩ nĩ ndĩũragia na Na niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ niĩ njũrio kĩũria. Yes. Na he kĩũria ũngĩũria Ruco ũngĩthiĩ kũrĩria na kũrĩa thutha rĩ gĩtigũteithia mũndũ ũyũ. Ĩmu itũ ya gũka haha nĩ gũteithia mũndũ ũyũ. Githĩ tiguo? Tarĩu nona ciũria iria ciũranagio harĩa ũguo ũkona mũndũ nĩ aroria harĩa ũguo ũbatarĩte gũkorwo tondũ nĩ ũciũĩ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩtie nĩgetha andũ mũndũ ũrĩa atige gũikĩra harĩa comment-inĩ agakorwo nĩ ararĩ replace nĩwe tũtige kũhana tarĩ we twĩ nawe tũraheana ũhoro ũkorwo we wĩ mũtangathi wega atĩ nĩ ũroria kĩũria kira kĩ nginya rĩrĩ nĩ batiĩ gũkũria githĩ tiguo tondũ ta rĩu Ruco ũngĩũka haha wĩyarĩrie ithaa igima rĩrĩ tũikaraga gũkũ rĩ kaba nyume haha njũre kamera-inĩ njũre ta mũndũ ũngĩ worire gwa Citizen orio kĩũria augire atĩ ndũrĩtwo atĩ mahũrwo na macembe akiuga niĩ ndingiuga ũguo agĩkĩvidio kĩgucio nona yagucio akĩũra. Ya ciũria ici tũragia. Ciũria ici tũragia. Ruco wa Gatundu. Gatundu nĩ kũrĩ andũ matarĩ ciongo njega. Gũkũ ciũria ici tũragia. Tũrekerei tũrie nĩgetha rĩrĩ ona kĩũria kĩrĩa ndoria Na ndũigire we nĩ kĩhĩ nĩwe weyugĩire hau. Nĩ ngũrumana. We ndauga we niĩ ndĩ kĩhĩ mũno niĩ ndĩaugĩte ndĩaugĩte koguo rĩ ingiuga kĩhĩ gĩa Gatũndũ ndingĩũrio. Kĩhĩ gĩa Gatũndũ. No no ũrĩa andũ maragucio niĩ ta reke ndige niĩ ndinauga. Rĩu we Ngai rĩu ũngĩnyitwo mĩgwate. Rĩu niĩ ngĩthiĩ kũ Ngai ndũnjiguĩre tha. Rĩu ũngĩnyitwo au ĩ na nĩwe ndũngĩamba kũũragwo. Nĩkĩ? Oh ndiũĩ. Thoma thoma 22:34. Ta mũthigari ũngĩ wanjĩrire niĩ ndingĩnyita mũndũ mũthaka ũũ niĩ. Nĩndaigua. Igua igua ndĩrakorwo ndauga ndĩrakorwo ndoiga. Ndĩrakorwo ndoiga ndũngĩamba kũũragwo andũ mangiuga atĩ reke twambe tũrore anga kĩrĩa. Reke twambe tũrore ĩ. Na no ũguo nĩguo mission ĩbĩraga. Ta rĩu nĩwona andũ ta Al-Shabaab ndĩgua nĩ ega. No mũhĩtwa ũrĩa makoragwo mehĩtĩte naguo ĩ mathiaga complete mũhĩtwa ũrĩkũ. Ndangĩthiĩ ona acemania na birioni ambe amĩiye. Okorwo mathire kũraga mathiaga kũra. Rĩu ĩ mission ya andũ aya angĩ tuge ta Mũgĩkũyũ athiĩte mbara handũ ĩ athiĩ akore mũhiki mũthaka. Ĩ mbeca. Ĩhĩ athiĩ akore mũhiki mũthaka. Nĩ ariganĩrwo. Ĩhĩ na nĩ agũthiĩ akũraga. Aba kuga reke nyambe kĩrĩa. Ona no amũhikie amũhithe. Ĩĩ. Rĩu wega wa Mũgĩkũyũ nĩ hau. Ti wega rĩu agakuĩra ĩhĩ rĩu igũrũ wa mũhiki ũyũ ĩ mũhiki akamũra. Tondũ gũtuĩkaga atĩ anga wĩ kĩrĩa-inĩ anga kĩ ũngĩgũthwo hana anga no gũkua. Nĩ andũ maugaga ũguo. Na thutha. Ndiũĩ nĩ ha. Njohera. Ndiũĩ nĩ ha. Ndiũĩ. Tondũ ndikĩrĩ ndagũtha mũndũ. Na ndũrĩ wagũthwo. Na ndirĩ ndagũthwo nĩkĩo ndĩ haha ndĩ muoyo. Ndeto iria tũiguĩte gũkũ nĩ nyingĩ na no wega tondũ no tũrakiuhiga. Mathayo 22. Tũkugaga atĩ maathani macio nĩ merĩ. Tũthiĩ na mbere. Mathayo 22:34. Ĩrauga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ. No Afarisai rĩrĩa maiguire atĩ nĩahotire Asadukai magĩkĩũngana hamwe na ũmwe wao wĩ mũrutani wa mawatho akĩmũũria atĩrĩ na ũmwe wao wĩ mũrutani wa mawatho akĩmũũria atĩrĩ nĩguo amũgerie. Enda nĩ kũmũgeria amũgeragia. Tũthiĩ na mbere. Mũrutani rĩathani rĩrĩa inene watho-inĩ nĩ rĩrĩkũ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ enda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene na rĩa mbere. Narĩo rĩa kerĩ rĩhana o ta rĩu nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Maathani macio merĩ nĩmo gatũrũ ka watho wothe gatũrũ ka watho wothe ona ka mohoro mothe ma anabii. Hau nĩho andũ matathomaga hau mũico. Makinyagia hau ũguo. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ, enda Ngai no ende mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai akĩheana maathani ĩ ti atĩ nĩ hĩndĩ wendo woka. Ngai akĩheana maathani mana ma mbere ĩ amanicaga ũmwende. Wanyita? Ngai akĩheana maathani matandatũ kĩhengere gĩa kerĩ ĩ amanicaga wendo ũcio ũngĩ. Ti atĩ wendo woka na Jesũ. Jesũ nĩ kũ analyze ana auga no hũthũ. Rĩathani rĩrĩa rĩnene nĩ rĩrĩa rĩkoniĩ mũndũ na Ngai. Rĩu nĩrĩo inene. Ndĩkaranyita? Rĩathani rĩrĩa rĩkoniĩ kĩ? Mũndũ na Ngai. Nĩrĩo inene. Rĩa kerĩ nĩ rĩrĩa rĩkoniĩ mũndũ na mũndũ. Full stop. Na ningĩ ruga atĩrĩ gaka nĩko gatũrũ ka ũhoro wothe wa watho na ũnabii. Ndĩkanyita? Mathayo 7:12. Mathayo 7 12. Ĩrauga atĩa? Tondũ ũcio rĩ maũndũ mothe marĩa mũngĩenda andũ mamwĩkage inyuĩ. Maũndũ mothe marĩa mũngĩenda andũ mamwĩkage. Ĩĩ. Mekagei omo onao. Ona inyuĩ mwĩkaga andũ kĩ? Onao maũndũ mau. Angĩkorwo ndũngĩenda thimũ tiga kũiya thi. Nĩ ũndũ ũguo nĩguo gatũrũ ka ũhoro wa watho ona wa anabii. Kau nĩko gatũrũ. Nyita wega. Ĩyo nĩyo meaning ya watho. Ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke mũndũ. That is love. Koguo meaning ya watho nĩ kĩ? Kũringana na Jesũ. Nĩ wendo. Nĩyo meaning, nyita wega, meaning. The result of law is love. Ũgĩtaragĩria rĩ he kĩũria ndĩrorĩtio haha nĩ mũndũ. Sawa, no nyita wega. Result cia watho nĩ wendo. Ngoria atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩna result na ndũrĩ na kĩrĩa na kĩgeranio. Rĩu ĩ watho ĩ nĩguo wonanagia nĩ wendete mũndũ. Nyita wega. Maathani nĩ Ndũngĩenda kĩti Ngai ti mũhiki. Mũndũrũme. Yani kĩti Ngai ti Njeri kana Kanda. Ta kana Kamau. Aca. Ndiũka nyita. Atĩ njiguage atĩ ndaigua ndĩmwendete kuma ngoro. Atĩ ndaigua ngĩbiri Ngai. Na mfiri. Atĩ kana we wĩ mũndũ wĩ mũtumia ugage atĩ ndaigua ngĩbiri Ngai. Ngai nĩ Kamau. Ndiũka nyita. Ngai ti indo icio. Ngai endagwo atĩa? Nyita wega. He kĩrĩa ndĩratha mũthikĩrĩria ndirĩ distracted. Ĩĩ nĩguo. Nĩ kĩũria na nĩgũgũteithia mũndũ ũyũ. Nĩ sawa. Ũnyite wega. Ngai ti kĩ? Ngai ti wa kwendwo na feelings. Mũndũ feelings nĩ atwarire mwendwa wake. Manyita? Feelings nĩ ciau? Ta rĩu kwa mũhiano, nginya niĩ mwenyewe ũiguano witũ na andũ wĩ gatagatĩ ka watho. Ndũrĩ gatagatĩ atĩ ka ngoro. Nyita wega. Tondũ niĩ ngoretwo na andũ. Wanyita? Ũhoro ũngĩaga kwenda andũ kũhĩtũkĩra watho ĩ, no ũhĩtie. Na njĩra ĩno ĩmwe ũguo. Nĩ ndĩrakorwo na kĩci atĩrĩrĩ, mũndũ akahũrĩra thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ, ng'ania ĩ, tigana nake nĩ mũru. Wanyita? Ndũkamwaragĩrie. Na ũngĩ akahũrĩra thimũ akanjĩra ng'ania ĩ, o ũcio rĩu ũcio ũranjĩrĩte ĩ, ndũgeke atĩa? He mũndũ ũranjĩrire. Ũgwĩka atĩa? Hau ũngĩka atĩa? Cira ũcio ũkũũtua atĩa? No ũremwo nĩ gũtuĩka. Rĩu rĩ, koguo ĩ, nĩkĩo nguoya watho ĩkorwo nĩguo ndĩrahũthĩra wĩ ta wendo. Yani wendo ũcio wĩ thĩinĩ wa watho. Atĩ nĩ ngwetha atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ akĩnjĩra ndũkeke ini, ndũkarĩrĩrie ng'ania kana ndũkende ng'ania ĩ, no nginya he kĩhoto kĩa watho. No ingiuga ĩĩ, rĩu ndamwĩra ndoria gĩtũmi ũkona mũndũ ũcio rĩu nĩ ararakara, atĩ ndirerĩka. Nĩwanyita? No rĩu atĩrĩrĩ, tũbatiĩ tuoyane na njĩra ya kiugo kĩa Ngai, no ti njĩra ya ngoro. Tondũ waihũthĩra ngoro, nĩwo ora. Nginya Ngai we mwenyewe ndũbatiĩ kũmwenda just yani ndũbatiĩ kũmwenda na feelings. Ndĩrenda tũthome rĩandĩko tũkwenda Ngai na njĩra ĩrĩkũ. Ũnyite wega. Na ndikũthoma New Testament. Wanyita? Haha he mũndũ wauga atĩrĩrĩ. Johana wa mbere. He mũndũ wauga atĩrĩrĩ. Watho ndwandĩkĩtwo ngoro-inĩ citũ. Okay. Mũhunjia ũrĩa ndĩrarĩ nake rĩ, arauga tũtingĩhota kũrũmĩrĩra watho. Nawe wauga no nginya tũrũmĩrĩre watho. Na nĩkĩo tũraheo nginya boost ya roho. Nĩkĩo twaheirwo boost ya roho nĩgetha tũhingie. Nĩngũthomera rĩandĩko rĩu. Koguo no tũhote. Nĩgetha gũtigatuĩke gũtingĩhotekeka. Reke ngwĩre, Kĩti, watho warĩ possible ũhingie, warĩ possible. Nyita wega Kĩti. Ndigara nyita? Watho warĩ kĩ? Watho wa Musa warĩ no warĩ na ũhũthũ kũhingia. Gũkĩra wa Jesu. Ĩĩ amba ũnyite. Watho warĩ na kĩ? Watho ũyũ wa physical ndũkaiye ĩ, warĩ na ũhũthũ. No injiri ya Jesu ĩ, kuga ndũgeciri kũiya ĩ, nĩ nditanditũ gũkĩra watho. Haya, argument rĩ, argument nĩ no ruco. Hĩndĩ ya Musa rĩ, watho ũyũ rĩ, ndwarĩ na kuohera ona hanini. Ndwarĩ. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wehia ũmũthĩ, nĩ wehia ũmũthĩ, rũciũ rũcinĩ tene ũgatwarĩra kĩ? Okay, argument ĩrarĩ no. Rũciũ rũcinĩ tene rĩ. Watho wa Musa nĩ warĩ na kuohera. Ũgũkĩohera atĩa na no nginya ũtware kagondu nĩgetha ũrohoroherio mehia maku? Ĩyo nĩ mũtaratara wa watho. Kawatho arĩ ũrĩkũ githĩ ti mũtaratara yaguo? Ndingĩnyita wega. Nĩ ũroherwo. Tondũ ũngĩaga kuoherwo no kũũragwo. No rĩu githĩ ndwakĩwoherwo tondũ wa kagondu gaka watwara? Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, rĩu tũramaka nĩ ũndũ wa kagondu gũtwara? Argument nĩ rĩrĩ, tũtingĩhota kũhingia watho tondũ ona aya rĩ, in fact arandarĩirie nginya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga kĩratũma ũmũthĩ andũ maiywo na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma atungatĩri matiagĩrĩirwo nĩ kũheo taithi. Tondũ aya maikaraga hekarũ-inĩ rĩ, priest. Priest rĩ maikaraga wĩra wao kuma kĩroko nĩ kũreherwo tũgondu marohorohie mehia ma andũ. Kuma kĩroko ndarĩ arathũkũma kuma ndangĩthiĩ wĩra tondũ wĩra wake nĩ gũikara hau eke atĩa. Aranjũria atĩrĩrĩ kĩũria ndĩraconoka. Ũmũthĩ atungatĩri arĩa mekuo rĩ, huduma nĩ ya Wednesday, koguo mena Monday, Tuesday, Wednesday nĩyo huduma, Thursday, Friday, kũrĩ makoragwo na huduma ya Thursday na Friday. Thikũ ici ingĩ rĩ, githĩ ndũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra? Nĩguo tondũ ũrĩa atwaragĩrwo taithi, ũrĩa atwaragĩrwo taithi nĩ tondũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, kagondu kana tũgondu we atinda hau kuma rũcinĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ angĩhota kũruta, tondũ angĩehera ithaa rĩmwe rĩ, arĩa mehirie thaa 8 na mena kagondu marenda kũrehe rĩ, matingĩmũkora. Rĩu ĩ rĩu nĩ kũringana na meciria ma andũ, tamba ũnyite wega. Matiatwaragĩrwo taithi nĩ ũndũ wa gũthĩnja. Ũnyite wega. Matwaragĩrwo taithi nĩ ũndũ wa kũrutana. Tiguo marutane. Ĩhĩ, haha hena maũndũ merĩ. Matiatwaragĩrwo taithi tondũ he me harĩa kĩgongona-inĩ magĩthĩnja. Makĩrutana ũhoro wa watho. Rĩandĩko niĩ ndĩraria na mahoro wa ũrĩa Biblia yugĩte. Ezekiel 44. Maikaraga hau ũguo makĩruta andũ gũthurania maũndũ marĩa me mũgiro na maũndũ marĩa me thahu. Na marĩa mamũre na marĩa matarĩ mamũre. Na nĩkĩo mara disqualify kũheo taithi tondũ matirarutana, ti ũndũ gũtirathĩnjwo. Nyita wega. Arĩa mekuo mũthĩ mara disqualify nĩkĩ? Nĩ kwaga kũrutana. Ti kwaga gũthĩnja. Gũthĩnja maragĩthĩnja kĩ na Jesu nĩ agĩthĩnjirwo ega. Ti kwaga gũthĩnja tondũ gũthĩnja gũtirĩ ho. Gĩtũmi kĩa kĩrĩa kĩnene mũno, nyita wega. Niĩ ndutanaga ũhoro from zero. Ona nĩ ndutanaga ũhoro kuma negative. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha Levi acagũrwo nĩ Ngai kũnengeragwo taithi, moire makorire atĩ Merũru na Simeoni. Na ndũrĩ watũruta hau ithuĩ. Nĩ ũtũhĩtĩirie. Toria mwĩroreri. Gũkũ gwitũ? Gũkũ? Ĩni. Ndirĩ ndaigua ndeto icio, ndacigua thaa ici. Ũtarĩ kuo. Ndwarĩ kuo. Ndwarĩ kuo, warĩ haha wikarĩte thĩ. Nyita wega. Ndũkĩnyite. Levi na Simeoni nĩ Merũru. Nĩ maikarĩte nĩ mainũka makora mauria eha sister itũ. Erwo atĩ ngari nyitirwo kĩa hinya. Atĩ no rĩu nĩ gũthire atĩ horera, nĩ gũthire atĩrĩrĩ. Tũthire twa andũ acio nĩ macokire maigua atĩ mũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Rĩu mau na twaranĩria atĩrĩrĩ, rĩu akĩmũhi akĩmũikia. Nĩ mwega. Nĩ mwega na anyitanie kĩa hinya. Rĩu atĩ nĩ maiguire acokire thutha wa kũmũnyita kĩa hinya aigua difference. Mũnyitwo. Ĩhĩ, nĩwe mũnyitani. Rĩu aigua mũndũ ũcio rĩu ndangĩhota kũmũtiga. Nĩkĩ? Rĩu nĩ gwacirirwo atĩrĩrĩ, nyita wega, nĩ gwacirirwo atĩ andũ aya meke atĩa? Andũ aya rĩu atĩ ahike. Rĩu rĩ, na Jakubu ĩ, ithe na nĩwe mũkũrũ na nĩwe mũgĩ ĩ. Ithe Isiraeli. Isiraeli ũrĩa wetirwo Isiraeli. Akirĩte ũguo na akaigua nĩ sawa. He, Levi yoka ũkiuga aca. Rũrĩrĩ rwitũ rũtingĩigania na andũ mataruaga, no andũ acio marui na nĩ purani macora. Bado marakara matiathirire ona marua. Na nĩ metirwo makiuga no makĩmoraga rĩrĩa magĩthiĩ magĩtemenga othe nda cia kũrua. Matemenga andũ acio rĩu ĩ, mũndũ ũcio ĩ, Ngai mũndũ ũcio akĩrakara ĩ, arakara nĩ ũndũ wa kunwo kwa watho wa Ngai. Jakubu arakara aruma Levi, atĩ niĩ ndikaingĩrĩra ndeto cianyu, ũnyite wega, no Ngai e igũrũ ona kĩmwana gĩkĩ no kĩrangĩre watho. Koguo acagũrĩrwo kĩ? Kũrangĩra watho kana gũthĩnja? Kũrangĩra. Arabu nĩ amarangagĩra watho? Nĩ kũrĩ thaa ici? Kana nĩo maratwĩra nĩ wathirire? Ũmũthĩ twĩna ahũri a watho maretia gĩcunjĩ. Koguo no ta kuoya irio cia ciana ũgaikĩria ngui thaa ici. Ndigana nyita. Arabu ĩ, kaĩ Ngai he rĩmwe arĩ ai kĩtika kwĩ hĩndĩ Ngai arĩ mũkĩgu. Tũtiugaga atĩ ahota kwaria ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro. Ndarĩ anyihĩte. Ngoria atĩrĩrĩ, aheanĩte nĩkĩ watho? Aheanĩte watho nĩkĩ? Ka atarĩ mũgĩ rĩu akĩcoka akĩũhĩga. Amba ũtige ngoria atĩrĩrĩ, watho nĩ mũritũ ndũngĩhotekeka na kĩũria kĩu na ũndũ ũcio nĩ mũri kĩu nĩ kĩrumi. 23 harĩa mũico Jeremia, ndũkanauge kiugo kĩa Ngai nĩ kĩritũ. Wanyita na wauga nĩ gĩkaritũ? Nĩ gĩkaritũ ha. Nyita wega, kĩu nĩ kĩrumi. Ngoria atĩrĩrĩ, no ũgĩe mwana ngoria na nĩkĩo njũragia atĩrĩrĩ tũkĩũrũra nĩ twĩraga tũragia andũ atĩrĩrĩ, mũtumia na Ngai no mũgĩ. Nĩ Ngai. Ĩhĩ, nĩ mũtumia kũringana na argument ĩrĩa ĩkoragwo na andũ. Mũtumia nĩwe mũgĩ. Nĩwe mũgĩ nakĩ? Mũtumia no agĩe mwana amũhe gĩtheri. Acamba kũmũhe iria rĩa nyondo yake. Amba kũmũhe nginya nyondo na ndamba kũmũhe nginya ya ona maĩ. Ona iria rĩa ng'ombe ndamĩheaga. Amũheaga rĩa nyondo. Nĩguo. Tondũ rĩtirĩ nginya na mahuti. Ĩĩ. Nĩguo. No rĩu ĩ, twĩna andũ Ngai we mwe maroiga Ngai we mwenyewe angĩkũmba atĩa acoke akũhe watho ũtangĩhota. Ngai na Mũcaina no mũgĩ na kana Mũjapani. Mũjapani no ũkore ekĩrĩte kĩrori gakari gakari rori ya injini ya Gavixi. Na no mũgĩ. Angĩkorwo Ngai nĩakũheire kĩũndũ ũtangĩhota na nĩwe ũkũmbire ĩ, rĩu ndĩrona ndekire mathabu. Na rĩu ndĩoria atĩrĩrĩ, kwĩrwo ndũgatharie nĩkuo kũraritũha, yani ũrenda gũikara ũgĩkoma na kila mũndũ. No rĩu naguo watho nĩgetha watho ũcio nĩgetha ũkorwo wĩ mũhũthũ. Watho ũyũ atĩ nĩgetha uge atĩ ndũngĩhotekeka, ũraga kũhotekeka. Watho ũyũ woka rĩ, githĩ nduoka nĩ ũndũ wa Adamu kwĩhia? Nyita wega, nyita wega. Korwo Adamu ndehirie gũtingĩrĩ watho. Wĩna ma? Ĩhĩ no nĩ kwarĩ, nĩ erirwo ndũkarĩe mũtĩ ũrĩa nĩ kwarĩ. Watho ũheanĩtwo in ascending order. Nĩ kwarĩ nĩ ndari. Ngai nĩ wa mĩtaratara. Ngai aheanĩte in ascending order. Na nĩ ngwenda ngui ici cinjĩrage atĩrĩrĩ, nyita wega. Jesu akĩnina kĩrumi kĩrĩa irumi ici cia watho ĩ, nyita wega. Jesu agĩtuohora irumi-inĩ cia watho ĩ, nĩkĩ atohorire andũ kĩrumi-inĩ kĩrĩa Adamu mwenyewe tu na Awa nĩo marĩire itunda? Ndiga nyita ndĩroiga? Kĩrumi gĩa gũciara na ruo. Nĩ ũrĩ warĩa itunda? Aca ndiarĩire niĩ. Nĩ ũrĩ warĩa? Matho maya Musa augire nĩ ũrĩ wauna? Ndũrĩ wauna? Ka timo tũrauna nginya thaa ici? Nĩmo tũrauna no ndiarĩ kuo hĩndĩ ya magĩthondeka. Ndirauga atĩ ndwarĩ kuo no timo tiunaga. Ndĩrenda ũnyite atĩrĩrĩ, Ngai thutha wa kũhe Adamu watho ĩ, watho ũcio ndũrĩ nginya ũmũthĩ. Watho ũcio ndũrĩ ho thaa ici. Wĩho. Ndũrĩ ho. Wa itunda. O wa itunda ndũrĩ ho. Ĩ. Watho ũcio ndwarĩ etano. Ndiuga nĩwanyita? Kwĩ watho wa hau hau. Kwĩ watho ũheanagwo ũtarĩ kĩ etano. Nanyita? Etano nĩ ũrĩu wa Musa. Nĩ watho wa rĩrĩ kuma ũmũthĩ nginya tene na tene mũrĩkaga gũtĩa. Mũrĩkaga ũguo. Ta rĩu kwa mũhiano. Ona aya marĩa itunda mangĩkĩrwo watho etano. Nyita wega, watho ũcio itunda ndwarĩ etano, yani ndwakorirwo rĩkĩrĩa wĩ etano tondũ itunda rĩu rĩtirĩ ho thaa ici. Nĩ etano tondũ mũtumia akĩrwo arĩciaraga na ruo. Kĩrumi nĩkĩo gĩatuĩka etano nĩ ũrarũga mbere. Watho ũcio ũrĩa itunda rĩu nĩgetha ũgĩke atĩ. Ta rĩu kwa mũhiano, Ngai ombire thĩ na thikũ ithathatũ akĩhurũka wa mũgwanja. Watho ũcio wa kũhurũka tũrĩ naguo nginya ũmũthĩ. Ĩtu ũcio ĩtu etano. Watho ũrĩa andũ makuaga makaũtiga. Kwa mũhiano, mũcunjo ũrĩa wahũthĩkire kũruta andũ kũndũ gwĩtagwo Sodomu. Ũnyite wega. Sodomu. Andũ merwo matikahũgwo, matikehũgũre. Kwĩhũgũra nĩ mehia. Koguo ĩ watho ũcio warĩ etano. Wakuga mũtikehũgũre. Ndiũĩ kana ũnyita ũrĩa ndĩroiga. Angĩkorwo watho ũrĩa ũtarĩ etano nĩ warĩ wahũthĩrirwo nĩ andũ aigana? Kana Kaini. Kaini nĩmakorire itunda rĩu? Abeli nĩakorire? Angĩkorwo watho ũrĩa waunirwo nĩ andũ erĩ wi effective nginya ũmũthĩ, ũyũ wakuna nginya ũmũthĩ wathirire atĩa? Yani kĩrumi kĩa etano kĩngĩthira atĩa na gĩkĩ temporary gĩage gũthira? Hau ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩũru, nĩkĩ kĩratũma atĩ ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ mara thaa ici ũguo kĩ metagwo atĩa? Mataneti mothe andũ nĩ kuga marauga mbu thaa ici twĩna ya marauga mbu makĩgĩa ciana nĩguo? Nĩguo? Na Jesu nĩ Jesu ndamakuĩrĩire. Ona nĩ ahonoku arĩa me kũu. Jesu ndamakuĩrĩire. Na nĩ marutaga gĩcunjĩ. No rĩrĩ, watho ũrĩa werĩtwo kuma ũmũthĩ nginya tene na tene ĩ, nĩguo tũrenda kũraria. Koguo ĩ, tũmbaga kũhu nyita wega, tũiyũrĩte irumi, irumi tũnyugũkĩtie gũkũ ta agũrũki. Ũnyita wega, irumi nĩcio nona irumi, irumi citũmbĩrĩire ũguo, citũmbĩrĩire ũguo ta ũrĩa gathuraku kombagĩrwo, yani kagunyũ kombagĩrwo nĩ thuraku. Ũguo nĩ irumi ciĩkaga. No tũkaheo comfortable. Wanyita, tũkaheo comfortable. Ĩtagwo comfortability nĩguo. Ani atĩ maũndũ mau nĩ sawa. Ũmũthĩ ũkĩte twĩna thibitarĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tunĩte watho, no rĩu tũkaheo comfortability nĩ ahunjia. Tondũ matirenda tũcoke harĩa. Ngoria atĩrĩrĩ, Jesu nĩanirie kĩrumi, thibitarĩ nĩkĩ ĩreka? Nĩkĩ thibitarĩ ĩreka? Ĩrĩa twerĩirwo wega, mĩrimũ ĩrĩa twerĩirwo wega, ũũ atĩ mũngĩgathĩkĩra watho, ndikamũrehera mĩrimũ ĩrĩa yarĩ Misiri. Deuteronomy 28. Ĩ, ona ndiuga Deuteronomy, harĩa he andũ augĩte direct ũguo thĩinĩ wa Thama. Manyita, atĩ ndikamũrehera mĩrimũ kĩ? Ĩrĩa yarĩ Misiri. Mĩrimũ ĩrĩa ya Misiri ndikamũrehera. Kwa mũndũ ambe amenye nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ yarĩ Misiri. Nĩ mĩrimũ ĩkĩrĩ we no rĩu ĩkĩrĩ mĩrimũ ĩtakaga tiga ũguo nginya nginya hinya wa kwaga hinya wa ũndũrũme ũkĩrĩ ho. Au misi au makiria-inĩ. Maathani-inĩ. Ĩ tũthome. Hinya ũrĩa mwĩtĩaga naguo. Nginya ũragie mũirĩtu akahikio nĩ ũngĩ. Ũmũthĩ ũyũ ĩ mũndũ ũcio ũhikĩtie ndorĩtio. Okorwo tũtirĩ kĩrumi-inĩ. Orĩtio nginya agakomwo nake. Na nĩwe ũhikĩtie. Ĩtiguo. Na tũtirĩ kĩ? Tũtirĩ kĩrumi-inĩ atĩa? Yaani already tũ kĩrumi-inĩ, twetereire kĩrumi. Hau nginya nĩ ũrarĩire, mũndũ nginya nĩ kũrarĩra ararĩire, na aretereire kĩrumi. Nĩ thaa ici nĩ Jesu okire akiunanga kĩrumi. Aunangire kĩrumi na ndũrĩ irio. Kana rĩu ũgacoka kũigua atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ ti kũrĩa na nĩ to kũrĩa na kũnyua. To mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo. Rĩu nĩ wanjia ũgũrũki, nyita wega. Thĩ ĩno ĩkĩũmbwo ĩ, mũndũ amĩkorire na thikũ cigana? Ithathatũ. Thikũ cigana? Ithathatũ. Thikũ cigana? Mũndũ akĩũmbwo? Ithatũ. Inya. Mũndũ ombirwo thikũ ya kaigana? Mũndũ ombirwo thikũ ya kaigana? Ya kana. Yaani kĩtingira ndũĩ mũndũ ombirwo thikũ ya kaigana? Mũndũ nĩwe wambirwo wa mũico na ambirwo thikũ ya gatandatũ. Koguo akorire thĩ na thikũ ithano. Nyita wega kĩti. Mĩtĩ ĩno nĩ yambĩtwo ĩno tũthikũ haha. Ũnyite wega rĩu ũgũrũki harĩa umaga. No message ĩyo ndĩrakũrorera. Ĩĩ, mĩtĩ ĩno nĩ yombĩtwo. Mĩtĩ ĩno nĩ yombĩtwo nĩgetha ĩrutage. Nyita wega, nĩgetha ĩrutage oxygen ĩkoya carbon. Na ithuĩ tũkaruta carbon tũkoya oxygen. Koguo thĩ ĩno nĩyo gĩikaro kĩa mũndũ. Gũtirĩ handũ hangĩbiti mũndũ tiga thĩ. No nĩ twanjia gũthondekwo thĩ ĩno ti itũ. Nĩgetha tondũ nĩ kwĩhĩtũkĩra. Nĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, nĩ tũragarara watho tũkanyitwo nĩ kĩrumi kĩrĩa kĩa Ngai. Na nĩ tũrahenio kĩrumi nĩ gĩathirire. Rĩu ĩ, tũria nĩkĩ kĩrumi kĩratũrĩa ĩ, tũkanjia kwĩrwo atĩ nĩ tondũ kĩ? Thĩ ĩno ti itũ. No ugire igũrũ kwĩ mĩtĩ. Nĩ ugire atĩ Genesis nĩ ugĩte atĩ na igũrũ gũkĩhandwo mĩtĩ. Kana mĩtĩ ĩ gũkũ thĩ. Ĩ gũkũ thĩ. Na ũkũruta kwa oxygen, andũ makanjia kwĩrwo makaheo mĩĩrĩ mĩerũ. Ngoria atĩrĩrĩ, te mĩĩrĩ hana ya araika. Ngoria na ndĩkĩrĩ ndanakũria. Mwĩrĩ wa mũndũ ĩ. No mũraika nĩ ũrĩkũ quality hakũringana na Ngai. Nĩ wa mũndũ. Alafu huyo ũracenjeria atĩa? Koguo nĩ tũgakinya handũ tũgũithio. Ĩ nĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ tũtirĩ araika tũtingĩhota gwathĩka rĩu nĩ ũcio tũkĩanjia gwĩka atĩa? Na Ngai athondekete mũndũ akamũhe free will wĩcagũrĩre na mũndũ nĩ acokagio. Mũraika ndacokagio. Mũraika ehia nĩ gũthiĩ. Mũraika ehia nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ngatwo. No mũndũ nĩ ekaga atĩa? Mũndũ nĩ aheagwo chance. Kĩũmbe kĩũthondeketwo kĩraheo chance nĩkĩo gĩoka gũkũ kũrumana. Gĩkiugaga atĩ anga kĩ gwathire gwathire. Ndũkanyita. Koguo ĩ gwakorwo atĩ watho nĩ mũrume. Watho nĩ ũrarumwo nĩ ahunjia. Ngoria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩhũthũ kĩũria. Jesu nĩ oririe atĩrĩrĩ, nĩ Jesu hau nĩ Old Testament nĩ Musa oririe. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ law was by Moses not God. Te watho warĩ wa Musa not wa Ngai. Ũcio rĩu nĩ ũgũrũki. Ndaramenya ũrĩa arauga. Ndaramenya ũrĩa arauga. No erire Musa ũka ũkarute ciana ciakwa werũ-inĩ kĩrĩa ũkombo akĩmũhea mĩtaratara. He handũ Musa augire. Ta rĩu ĩ kũrĩa guothe njiguaga atĩrĩrĩ. Na we andũ nĩ agũrũki. Wathoma he mũndũ arauga atĩrĩrĩ nyita wega. Musa hatirĩ handũ augĩte na haha nĩ niĩ. Hatirĩ. Haha nĩ augaga atĩ nake Ngai akĩnjĩra. Ngai akĩnjĩra. Ngai akĩnjĩra. Ngai akiuga. Ũguo nĩguo Musa auga. Na Ngai agĩũka kũheana maathani ĩ okire ritira rĩ kũrĩ andũ ta milioni 2 akĩanĩrĩra maathani 10. Agĩcoka akiuga Musa athiĩ akagĩre ko akagĩre kopi. Thĩinĩ wa Bibilia ĩ he mũndũ wandĩkĩte akauga na nĩ niĩ. Nĩ Musa, Musa augaga nĩ Ngai. No he thĩinĩ wa Bibilia he mũndũ ugaga niĩ nĩ niĩ ndĩroiga ũguo. Na ũcio nĩwe ũrabuatwo. Ũcio ndarĩ na argument. Ũcio ũrauga nĩwe. Akauga hau ti niĩ, hau nĩ niĩ, hau nĩ niĩ ti Ngai. Mũndũ ũrauga ũguo. No Musa maũndũ marĩa mothe erwo ritira rĩ, ona ti kĩroho. Ritira rĩ. Mothe mahũrwo marubuku. Ngoria atĩrĩrĩ, ona tũtige na ũhoro wa Musa. Tũtige na ũhoro wa Musa. Jesu we mwenyewe Matthew nĩ oririo kĩũria kĩu. Matthew kĩ? Matthew 16. Matthew 19 kwanja 16. Tathoma. Matthew 16. Hey. Kwambia? Kwanja Matthew 16 from 19. Matthew 19 from 16. Matthew 19:16 eh? Ĩĩ. Haya na atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we akĩmũũria atĩrĩ, mũrutani, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ingĩka nĩgetha ngagĩa na muoyo ũrĩa ũtagathira? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ũgũkĩnjũria niĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa mwega nĩkĩ? Nĩ kũrĩ o ũmwe mwega, no rĩrĩ, ũngĩkĩenda gũtonya muoyo-inĩ, ikaraga ũiguĩte maathani. Nake akĩmũũria atĩrĩ, nĩ marĩkũ? Jesu akĩmwĩra, atĩ ũngĩenda gũgatonya muoyo-inĩ, ikaraga wĩkate atĩa? Ũiguĩte maathani. Rĩu mehe Nake akĩmũũria, maathani maya ndũgacũnge kanitha kana roka kanitha tene kana Aca. atĩ mũtumia atĩ ona mũtungatĩri angĩgwĩtia mũtumia ũkamũne. Aca. Ũyũ nĩ ũraria amba ũtige, ũyũ nĩ ũraria nĩgetha tũtigoke ma argument cia rĩrĩ atĩ ĩĩ ona kĩrĩ na rĩandĩko ũigua mũndũ akĩndũmĩra rĩandĩko tarĩ mũgũrũki ũkoragia ũyũ ti Jesu na Nĩ Jesu. ũyũ ti Jesu we mwenyewe na nĩ New Testament. Nĩ Jesu. Ehe. Haya no rĩrĩ, ũngĩkĩenda gũtonya muoyo-inĩ, ikaraga ũiguĩte maathani. Nake akĩmũũria atĩrĩ, nĩ marĩkũ? Jesu akĩmwĩra, ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, tĩaga thoguo na nyũkwa, na ningĩ endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Maathani mau kwanja akuĩtie ti marĩa matandatũ ma kĩengere gĩa kerĩ. Nĩmo macio? Nĩmo macio? Maathani macio ĩ koguo hena mangĩ kana nĩ mangĩ kana nĩ Jesu akĩra maathani mangĩ. Na rĩu atĩrĩrĩ, nũ ũcio kũhũra maathani? Ora kũnjĩra mũndũ ũkahũre maathani nĩ wa Jesu. Kana Jesu ndarĩ na mũtwe mwega? Haha hakĩrĩ hangĩ hathiĩte na mbere. Tĩaga thoguo na nyũkwa, na ningĩ endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Nake mwanake ũcio akĩmwĩra, maũndũ macio mothe ndũire ndĩmarũmĩtie, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ndigairie? Nake Jesu akĩmwĩra, ũngĩenda kwagĩrĩra kũna, thiĩ ũkendie indo iria wĩ nacio ũhe athĩni, na nĩ ũkagĩa na ũtonga igũrũ, na ũke ũhikĩre. No rĩrĩa mwanake ũcio aiguire ciugo icio, agĩthiĩ arĩ na kĩeha, nĩ gũkorwo nĩ mũndũ warĩ na indo nyingĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, Jesu arĩ roho-inĩ kana kĩmwĩrĩ-inĩ? Jesu nĩ amenyaga onake arĩ na mũndũ nĩ amũmenyaga kana amũmenyaga? Nĩ amũmenyaga. Na nĩkĩ mũndũ ũyũ, nĩkĩ Jesu amwĩra ikaraga ũiguĩte maathani? Ngũria atĩrĩrĩ, Jesu we mwenyewe aroiga atĩ ikaraga ũiguĩte kĩ? Maathani. Na atĩrĩrĩ, rĩu nĩkĩ kĩũru Ngai? Nĩkĩ? Kanitha cia Jesu kana nĩ cia arutwo? Kwanza nĩ cia arutwo. Cibatiĩ gũkorwo ci cia ũ? Cia Jesu. Na rĩu Jesu arauga ikaraga ũiguĩte maathani arabu andũ magoka na story ĩngĩ. Mũroreri nĩ twacokereria gĩti nĩ ahĩa nĩ riũa harĩa twauma. Ĩĩ auga atĩ nĩ ekũira. Tũrarĩtie ũhoro ũyũ wa kĩrĩa. Ndũtigane na andũ aya na nĩ ũgũtũma meke atĩ. Meke atĩ. Rĩu rĩ, yani atĩrĩrĩ, ta rĩu he mũthuri ũmwe ĩ wanjĩrĩte reke ndĩmwĩte ngui, njĩtĩkĩrie tu ndĩmwĩte ngui. He mũthuri ũmwe nĩ ngui ĩmwe ya Roma, nĩ wanyita? Arĩa akũnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrahĩtia mũno kĩikorogoco. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ĩĩ mũhunjia. Mũhunjia akĩnimburoku. Na he mũthuri ũngĩ bado ndĩrendaga gũkũrehera. He mũthuri ũrahũrĩire kuma Ngaka wa Ngware. Namba yaku nĩ ĩrorire. Ũrĩrwo nĩ andũ kĩrĩa 800. Namba yaku ndiramĩona nĩ tũngĩũkire. Koguo wona video ĩno hũrĩra rĩngĩ. Arenda atĩa? Kĩrĩa kĩheane ũhoro. Kĩrĩra. Gĩkĩ nĩ sawa nĩ kĩheane ũhoro. Channel ĩno yakwa ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatiga. Ona acio mararia ũru nĩ ũndũ wa Liz. Reke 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 ndĩmonage atĩrĩrĩ. Reke oke onake nĩgetha tũhote gũthurania mbici na nĩgetha rĩrĩ. Nĩ ũndũ nĩwaregire kũragia ciũria. Nĩwaregire. Wa kĩrĩa o reke andũ monage. Nĩ nĩwaregire kũragia ciũria. Arĩ tũkauga atĩ njũria atĩrĩrĩ. Ĩkai Jesu. Njũria atĩrĩrĩ. New Testament nĩho Jesu arĩ kana wamba ũtige kana maũndũ ma Jesu nĩ mathirire andũ aitũ. Aca. Tũkĩrĩ in the grace dispensation. Ndamba ũtige ũhoro wa Jesu nĩ wathirire. Sa. Nĩ watho wa Musa. Sawa watho wa Musa basi no wagithirire. Wa Jesu no wathirire. No kayo na ndwari wa Musa i Musa no kunewa netwo. Musa ari o custodian ni tiguo. O muigi wa watho. Watho ndwari Musa. Ndwari wa Musa by the way. Wari wa Ngai. Eh. No tukiuge ni wagithira. Wa Jesu ni muthiru. Asa. Na niki mwita na baba. Spiritual father. Kana hau ni muguruki. Ni twitanaga biũ. Hau ni Musa. Ĩyo tutige ĩyo na tutige ũhoro wa tutige na bara na Musa. Jesu ni tũrabuata. Abo tige. Tondũ Jesu nĩ augire muthenya na muthenya mũico nĩ mũkinyu. Nĩ ũkinyu. Atĩ judgment nĩ nginyu ya muthenya mũico. Na tondũ Jesu nĩ augire ti andũ arĩa mamwĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ makona ũthamaki nĩ arĩa mekaga ĩ. Nĩ arĩa mekaga atĩa? Kũrũmĩrĩra maathani. Kana grace ĩrũmagĩrĩrwo atĩa? Grace ndĩrũmagĩrĩrwo. Rĩu ĩ grace ĩkagwo atĩa? Grace ĩkagwo atĩa kwanza? Ta unjerethere by the way ta njerethera ta rũgamĩrĩra ndundu ya hunjia. Ndikũmarũgamĩrĩra rĩngĩ. Grace ĩkagwo atĩa? Nĩ neema kũheo neema ya gwĩka ũndũ ũrĩa ũtangĩkire. Dispensation of grace. Yes. He andũ manjũ kwanja andũ mahũragĩra thimũ ahunjia na ũru mũno. That's the dispensation of grace. Ĩka ĩyo ĩkagwo atĩa? Nĩguo ndoririe mũndũ ũcio atĩrĩrĩ mũhunjia ũcio. Ndamũririe kana mathĩna marĩa tũrona atĩ ndũbatiĩ kwĩra andũ mabuate watho. Ngoria atĩrĩrĩ tondũ thaa ici niĩ ndakora andũ mena thĩna ĩ marĩte thĩna nĩ gũbuata watho. Thĩna ũrĩa twĩnaguo. Ngoria atĩrĩrĩ nĩ tamba ũmenye rũthiomi tu rũthiomi rũtheri rũthiomi Jesu agĩtũruta watho-inĩ. Shaitani agĩtũruta atĩ akawahingagia watho kĩti wahingagia arĩa ũkĩ nĩgetha ũke ũrutwo nĩ sawa. Okorwo nĩ Mũyahudi ũroiga ũguo atĩ Jesu agĩtũruta watho-inĩ no ambe ũthikĩrĩrie. Rĩu we no kũrĩte wĩ mwana wa Shaitani ĩ gũtirĩ ũndũ ũtekaga ĩ nĩguo nĩguo kwaria ma tũkũrĩire twĩ watho-inĩ wa Shaitani ũcoke wanjie kuga atĩ Jesu akĩtũruta watho-inĩ. Wakĩtũruta we wathĩkaga rĩ we nĩ rĩ wathĩkaga? Okay. Kana kĩũria kĩu ti valid? Nĩ valid. Nĩ valid. Jesu rĩu kuga atĩ ndĩmũhe example na rwaka. Jesu agĩtũruta rwaka. We waikaraga rwaka rĩ we? We waikaraga rwaka rĩ? No tũire Rũngai. Ĩ. We na nĩ ũĩ rwaka? Ũngĩkorwo ũngiuga atĩ ngĩrutwo rwaka atĩ atĩ rĩu kwa mũhiano mũndũ akanogio mũndũ anogetio nĩ mũthuri wake. Nĩ mũthuri wakwa nĩ wandutire nĩ wandutire itarĩ thĩna-inĩ. Na mũndũ ũcio atũrĩte na thĩna no ũrauga atĩ ũkĩndehe mathĩna-inĩ maya no arutĩtwo bado thĩna bado akorirwo thĩna-inĩ. Kana kwa mũhiano ĩ ta rĩu he mũndũ wanyandĩkĩire atĩrĩrĩ wa Ũgĩkũyũ he mũndũ wanyandĩkĩire atĩrĩrĩ wenda gũtũcokia maũndũ-inĩ marĩa tũratũraga. Ngũria atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ andũ makoretwo kwĩ hĩndĩ andũ makoretwo atĩ mũthenya ũmwe atĩ ta Saturday gũtirĩ wĩra mũhingũre. Mũndũ ta mũndũ nĩ anyandĩkĩre message anjĩre atĩ mũtige mũthuri ũrĩa mũkũrũ ũratũthikĩrĩria ũrĩa mũkũrũ biũ ũratũthikĩrĩria anjĩre rĩu tiga ciana ici njiare thaa ici ciragamba tondũ nĩ kũgamba. Nyandĩkĩrwo atĩrĩrĩ kana we ihinda-inĩ rĩake rĩothe kana nĩ kũrĩ gwakorwo atĩ andũ magĩka mũtugo ũmwe ũrĩa ndĩrauga twĩke. Andũ nĩ makorwo makĩrũmĩrĩra watho wa Ngai he hĩndĩ Kenyans ĩrĩa marũmagĩrĩra watho wa Gĩkũyũ matakĩrũmagĩrĩra wa Ngai bado ndwarĩ ũtakĩrĩ kamiri. Ĩ arabu ĩ at least tũgĩcokia ũcio wa Ũgĩkũyũ atĩ hena mũtĩ nginya mũtĩro wĩho na mũirĩtu ũbatiĩ kũhikia thingi. Rĩu thaa ici ũguo tũrarũmĩrĩra irĩra cia gũtira nyondo koiguo ĩtirũrĩirwo nũ handũ tũbundithie andũ we wahutia mũirĩtu akorwo ũmũhikie handũ twĩke ũguo we wahutia mũirĩtu ũkamenya ĩke atĩa ũmũhikie handũ tũbonge handũ twĩbange ũguo waigua mũndũ atĩrĩrĩ no ũtirwo nganyondo no itirwo. Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ? Ũcio nĩ ũndũire wa Ngai rĩu kana nĩ wa Ũgĩkũyũ? Rĩu ĩyo nĩ mũtugo wa Ngai kana wa Mũgĩkũyũ gũkorwo atĩ no ũtire kwanjia gũtira. Tũtibatiĩ ũmũthĩ ũyũ sawa nĩ tũkĩũrĩte andũ arĩa othe morĩte ĩ mamenye ũrĩa megwĩkwo. Mathondekwo. Mathondekwo ĩ mathondekwo. Gũtirĩ gathirange gacuhu nyondo. Nĩ nĩ terms cia kũhũthĩra cia Gĩkũyũ. Tondũ no korwo atĩrĩrĩ, ti atĩrĩrĩ ndĩ ngũu. Ti atĩrĩrĩ nĩ kũrorwo nĩ ngũu. Kuga nĩ mũndũ ũcio nĩ mũhutie. Nĩguo nĩ terms iria ihũthĩkaga. Ĩĩ. Kana mũndũ ũcio nĩ muonge. Nĩ mwana? Ĩĩ. Okay. Ona kana ona bata nĩ muonge ona okorwo nĩ arongwo nĩ mũndũ mũgima. Anjia kũria, ĩngĩ ũranjia kũrĩria atĩ ka nĩ muonge nĩ mwana. No nyita. Handũ handũ arũme mathomithio atĩ we wahutia nyondo ũkamenya nyondo ĩyo nĩ yaku tene. Nĩ yaku tene na tene. Twanjie kũhunjia irĩra cia mũkĩra nĩkĩ? Cia mũtaro. Ĩĩ, we no wende mũndũ atĩ ũrĩa ah nĩ menya Ngai ndarĩ ahĩtia, Ngai ndarĩ akorwo na wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ waciarwo ũtarĩ thingi. Na gũtirĩ gathirange konge. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩũkorwo he ũndũ ndakaragia. Nĩona watho? He ũndũ ndakaragia. Nĩona topic atĩ kana watho nĩwathirire kana ndwathirire. Topic ĩyo ndiendaga, niĩ kwanja ndiendaga kũmĩarĩria tondũ niĩ no tũmĩarie na mabanga. No tũmĩarĩrie na mabanga. Nginya literally. Ĩĩ. Nyamũ ĩyo kĩrĩ ĩkĩiganĩte. Atĩ rĩu mũndũ athiaga akĩheanaga ũhoro kana ũgakorwo nĩ waina rwĩmbo ũka adapt ũka abduct nĩ thirikari. Ũkinya hau ũkamanyita mĩgwate. Watho ũkĩiganĩte ũkinya hau ũmanyite mĩgwate. O amakũnyiti. Ĩĩ, ũmanyite mĩgwate. Ũthiĩ ũmore. Ĩ waya thĩ mũndũ ũkĩwanyita mĩgwate ĩyo kwanza. Ndũngĩnyitwo nginya nĩ borithi. Mwanyita mĩgwate ĩyo. Rĩu ndĩmũnyite mĩgwate. Thiĩ na ndĩmũnyite mĩgwate. Andũ tiga ũguo na ndĩmũgũrage. Ĩĩ. Andũ matigũkiuga ndũkanoragane. Ĩĩ, mũndũ ndakonorage. Wĩrĩtwo ndũkanaite thakame ĩtarĩ na ihĩtia. Andũ nĩ nĩkĩo irĩra ciĩho cia watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩgetha cierethere nĩ atĩ ũkwĩragwo thĩinĩ nĩ maathani. Koguo irĩra nĩ ciakĩ? Ndũkanorage na irĩra cia watho irauga mũrogi ndakanarekwo atũre muoyo kana mũndũ akoma na nyamũ oragwo. Kana ũcio ningĩ ndakoragwo. Arabu mũndũ akanjia kuga watho nĩ wathirire. Na ũgacoka gũikaranga tuge okorwo nĩ mũtumia. Na bũrũri ona na watho waguo. Nyita wega. Watho nĩ wathirire na okorwo nĩ mũtumia tuge nĩ wekĩtie ũroiga ũguo. Ndũhikĩtio nduoete ngui ũkaiga nyũmba nĩyo ĩkũhikĩtie. Woetwo mũndũrũme. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ndũbatiĩ kuoya nyamũ nĩ Ngai nĩaregete. Ngai aregete na no ũcio ti watho. Ningĩ hau ti ngirĩci. Ithe wĩ. Arabu ĩ ngirĩci ĩhunjagio kĩ? Ũnyite wega. Ta rĩu kĩti ũngĩ tũngĩeta atĩrĩrĩ, ũngiuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ aikare ũrĩa etĩkĩtie. Ndikaranyita. Bata tũgũkĩaragia kĩ? Tũkĩara, yani atĩrĩrĩ, ũke kuuge atĩ mũndũ etĩkie ũrĩa, we wĩ mũhunjia ũrauga mũndũ etĩkie ũrĩa etĩkĩtie. Nĩũkanyita mũndũ aikare na his own faith, self faith. Ũngĩhunjia atĩa self faith kana tha cia Ngai? Nyita wega. Tha cia Ngai nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩiguagĩrwo tha. Angĩkorwo nĩ tũrĩiguagĩrwo tha ĩ, bata wa kũhunjĩrio nĩ kĩ ũtige mehia? Ĩhĩ, ona ti ũtige mehia, ũrahunjĩrio kĩ? Yani ũrenda kuga rĩu njũke ndũgame haha njĩre andũ nĩ mekũiguĩrwo tha. Ĩtikuĩra ĩtikuga andũ endereei na mbere na kwĩhia. Kana kando na watho ĩ, ũrahunjia kĩ? Nĩ kĩhunjio kĩrĩkũ? Ta he topic ya kũhunjia kando na watho okorwo ti ũgũrũki. Ndoka kũmenyithia andũ kĩ? Okorwo ti watho ĩ, ndoka kũmenyithia andũ kĩ? Tondũ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, Ngai atũmaga andũ erĩ thĩinĩ wa thĩ. Andũ aigana? Andũ erĩ. Mũndũ wa kũheana watho na wa ũrathi. Maũndũ merĩ. Rĩu ĩ, we ndũraheana maũndũ macio merĩ. Imagine mũrakinya handũ kĩti kuga atĩ Danieli arĩ thĩ wa mũndũ ũrĩa wĩkuo thaa ici, atĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Jesũ e igũrũ wa Danieli, atĩ Danieli tondũ ndarĩ na kĩndũ kĩa ma, arĩ na ta kiururu, yani mũndũ ũcio ndarĩ ta imagine mũkinyĩte kuga Danieli Isaya atĩ matiaĩ ũrĩa maro. Nyita wega, makĩratha ũrathi ũcio matioĩ, ndirarega. Makĩratha ũrathi wa Jesũ matioĩ. Na ũmũthĩ andũ arĩa moĩ gũkũ matiũĩ Jesu. Koguo kaba Isaya, nyita wega. Ngũrie kĩũria literally. Ta he mũkristo ũmwe ũngĩikio irima rĩa mĩrũthi ũmũthĩ. No Danieli ethĩ. Nĩ rĩu andũ maikagio marima ma mĩrũthi no ti mĩrũthi literally. Danieli aikĩtio kũ? Rĩa mĩrũthi mĩrũthi. Ndarĩ literally. Ĩ nĩ irima rĩrĩkũ rĩngĩ rĩa mĩrũthi rĩa physical? Rĩa kĩroho. Ĩ maũndũ marĩa andũ maragerera. Maũndũ marĩa maragerera already tũkĩrĩ thĩinĩ tũkĩmagĩtũrĩte. Angĩkorwo we angĩkorwo Ngai nĩathanĩte ndũkarĩe ngũrwe ũigue wahũta ũrĩe. Gĩa kĩroho mũrũthi wa kĩroho nĩ wakũrĩa andũ kana ndũkũrĩte. Wakũrĩa. Angĩkorwo wĩrĩtwo atĩ wĩ mũirĩtu wĩkindĩrie ũguo nginya ũhike. Ũcoke ũrahikio nĩ mũndũ wa 10 nĩ ũrĩtwo nĩ mĩrũthi kana ndũrĩtwo gwa kĩroho. Nĩ ũrĩtwo. Na rĩu nĩ mũrũthi ũrĩkũ? Njũria atĩrĩrĩ, physical nĩ andũ aigana mangĩikio irima rĩa mĩrũthi? Nĩ andũ arĩkũ mangĩikio mwaki-inĩ? No andũ acio marĩ? Marĩ thĩ. Na ũkauga amen. Ĩni marĩ thĩ amen. Ũguo nĩguo. Korwo twĩka guo marĩ thĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ yani ithuĩ twĩna hinya mũingĩ eh? Ah. No ihe no tiga gũkua. Tiga gũkua. No ihĩndĩ nĩ ihĩndĩ rĩa Elisha rĩa gwĩrwo nĩ mũndũ ũcio akĩriũka. Ihĩndĩ. Ariũkia mũndũ kana mũtiriũkagia gũkũ andũ a maheni. Ihĩndĩ rĩa ndiauga Elisha akĩriũkia mũndũ ihĩndĩ rĩake. No ethĩ. Maũndũ marĩa matũmaga mũndũ atuĩke mũthingu ta rĩu reke ngũrie. No Daudi agĩra kũrio nĩkĩ thutha wa kuoya mũtumia wene. Tondũ tiguo ekaga. Tiguo warĩ mũtugo wake. Wa kuoya atumia ene? Ĩĩ. Arĩ watho-inĩ. Thuria. Kana thuria ti ciene? Arĩ watho-inĩ. Ndwarĩ mũtugo wake kuna watho. Auna mũthenya ũyũ. Na o ta ũrĩa heanaga ngerekano ya nduka. Ũngĩkorwo wĩna nduka ũkomboithagia andũ arĩa magũraga. Gũkombithia. Ĩĩ. Ndũngĩũka stranger ũguo uge atĩ ngombithia. Atĩ ndĩ wa Ngai ũmũkombithie. Nĩ ona ndũngĩkombithia mũndũ wa kanitha. I know. Ndũngĩkombithia mũndũ atĩ wa kanitha yanyu no ndagũraga. No stranger onake. Mũndũ akombithagia mũndũ kĩ? Ũrĩa ũgũraga. Nĩguo. Koguo ĩ mũndũ ũrĩa wohagĩrwo nĩ Ngai nĩ mũndũ ũrĩa ũhingagia kĩ? Watho. Ũmũthĩ nĩ agũa, ũmũthĩ nĩ atirũka. Ndiũĩ kana nyita. Magongona marĩa marutagwo nĩ andũ gũtirũka. Manyita? Rĩu ndiũĩ ĩ. Watho ũreherio atĩa? Ndiũĩ watho ũreherio atĩa? Watho atuĩke nĩ ta rĩu nĩ ngwĩrĩte ngwĩraga mwĩroreri wa ũmũthĩ, mwĩroreri na mũthikĩrĩria atĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ tondũ nĩ tũbundithĩtie andũ mũno na makona mabundisho macio matiratwarana na kanitha. Mabundisho mau matiratwarana na kanitha, makoria tũgwĩka atĩa? Nĩ mũtũmĩte andũ aingĩ mũno mage gũthiaga nginya kanitha. Ĩhĩ wagĩkora kanitha nĩ kũhenio ũrahenio. Wakĩona literally nĩguo. Rĩu andũ nĩ maroria atĩ tũgwĩka atĩa? Ndiũĩ kana wanyita? Tũgwĩka atĩa? Tũgwĩka atĩa? Rĩu tũrĩkaga atĩa? No rĩu kũringana na nginya watho nĩ ũratuĩka gũtirĩ. Nĩ no nginya wambe wirigĩre tondũ mũndũ ũcio ningĩ nĩ egũgĩka atĩ nĩ egũkĩũra. Na kiugo kũũra. Na kiugo kũũra nĩ kuma watho-inĩ. Wanyita? Ũngiuga atĩ mũndũ ũcio nĩ arorire nĩ kuma araumire watho-inĩ. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ na o hau ũguo nĩ tondũ rĩu ndĩrona ta tũratarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Rĩathani rĩa kana rĩtugĩte ũthiĩ kanitha. Riugĩte ũrute wĩra thikũ 3 ũhurũke ya 7. Wĩkĩte ũguo ĩ nĩ wambe nĩ ũhingĩtie watho. Number 2 ũbatiĩ gũikara nginya kũgĩe na gĩtũngano kĩamũre. Tondũ no nginya gĩkorwo gĩ kĩamũre. Na gĩkorwo gũtikwaribaĩte ĩ kũu gũtirĩ. Ndĩwanyita? Ta rĩu gĩtũngano kĩamũre nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa injiri tondũ aregi watho macũthĩrĩirio ũũ. Thĩinĩ wa injiri Mathayo 20 Mathayo 5:23 atĩ ũngĩkorwo wĩna kĩheo ũkwenda kũrutĩra Ngai ũririkane he mũrũ wa thoguo mũtaiguithanĩtie wambe ũkĩige ha Hau. Wambe ũkĩige hau. Mũkaiguithania. Wambe mũthiĩ mũkaiguithanie. Wanyita? Kau rĩu ĩ ũngĩthiĩ mũtaiguithanĩtie. Thome kana ndige? Nĩ sawa, ĩhĩ tiga gũthoma. Tondũ nĩguo ndauga hau ũguo hau ũguo ndauga. Haugĩte ũguo ndoiga. Ũngĩkorwo mũtaiguithanĩtie kĩu ti gĩtheru. Ndĩkaranyita? Ti gĩthe? Ti gĩtheru. Tũgĩcoke haha 19. Mũndũ ũyũ ĩ erirwo atĩrĩrĩ ikaraga wũiguĩte maathani wenda muo muoyo. No he ũndũ wathire na mbere na hau mbere. Jesũ arĩ mũkĩgu akĩmwĩra ikaraga wũiguĩte maathani. No mũndũ ũyũ ĩ athondekire Jesũ no wa kawaida. Ndĩkaranyita? Akĩmwĩra nĩ hingagia. Wenda kũnjĩra atĩrĩrĩ Jesũ amwĩrage Jesũ amwĩraga atoĩ ahingagie na nĩ ahingagia. Jesũ na koguo mũndũ ũcio na Jesũ nĩ ũrahĩtia. Nĩ mũndũ. Koguo mũndũ ũcio no tuge nĩ ahingagia. Na tondũ mũndũ ũcio rĩu arenda gũthondeka na tondũ Jesũ ndarenda kũhũthĩra kĩroho amwĩre nĩ maheni ndũhingagia ĩ amwĩkĩire kĩgeranio. Thiĩ wendie indo ciothe. Angĩkorwo wĩ watho-inĩ yani ũcio ti icio ti wonders. Ndĩkaranyita? Koguo ekirwo kĩgeranio kĩa watho thĩinĩ wa gĩkĩrĩti kĩa injiri. Wanyita? Ndũngĩkorwo atĩ ndũbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa watho ĩ nĩ ndũbatiĩ gũkorwo na gũtibatiĩ gũkorwo na athĩni kũu. Ũhũndĩte indo haha na wĩ mũhũnu. Yani nĩ ndũbatiĩ kũrĩa wige nĩ ibarĩ e mũhũtu akĩraragĩra. Koguo ĩ mũndũ ũcio nĩ kũgerio ageririo kana maathani macio arauga tondũ rĩrĩa enda erwo atĩrĩrĩ mũico na ningĩ endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa we wĩyendete we mwene. Nĩguo ĩtiguerwo ũndũ wa mũico tiguerwo mũndũ ũcio nĩendete ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa endete. Aca nĩkĩo arerwo mwende. No auga nĩ amwendete ernio na ciĩko one rĩu mũndũ ũcio ahana rĩu mũndũ ũrauga nĩ mũhonoku thaa ici. Werwo wonanie na ciĩko ĩ ũkarakara. Onania na ciĩko. Onania na ciĩko nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ imba ndakararĩre. Mũrũ wa thoguo ndakararĩre wĩna wĩna irio. Erwo ũguo are aremwo. Koguo atĩrĩrĩ rĩu twenda gũthondeka nĩ rĩu mũhunjia akiuga hau ũguo. Nĩ wona nĩ wona ĩ nĩ wona mũndũ ũcio ahingĩtie watho na ndasucceedire. Nona? Nona? No Jesũ amwĩrire ikaraga wĩiguĩte maathani. Ikaraga wĩiguĩte maathani. Twambe tũmenye kiugo kĩu kĩrerwo nũ? Kĩrerwo nĩ kĩrerwo nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa aroiga. Na verse ĩngĩ ĩhĩngĩcaga andũ Mathayo 5:17. Mathayo 5:17. Mathayo 5:17. 17. Tũkũrĩkia na verse ĩno ndona producer nĩ atuĩra moko na igũrũ nĩgetha tũthiĩ part ĩyo ĩngĩ ya kerĩ. Mathayo 5 verse number 17. Aha. Tigagai kwĩgereria atĩ ndokire gũtharia watho kana mohoro ma anabii. Ndiokire kũmatharia no kũmahingia. Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ nama atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa igũrũ ona thĩ gũgathira hatirĩ kairia ka i kana gaturumo ga t gagathira watho-inĩ ona rĩ nginya maũndũ mothe maguo makahingio. Nyita wega. Nyita wega. Nyita wega. He andũ mataũraga rĩandĩko rĩu rĩũru. Wa mbere kĩti andũ arĩa marerwo nĩ arĩkũ? Nĩ arĩa matahingagia watho. Arera Isiraeli. Mũtigecirie ndokire kũnina watho hinya kana mohoro ma anabii. Andũ acio marerwo kĩndũ moĩ kana matoĩ? Nĩ moĩ. Kwanja koguo nao no monaga ta watho woka kũninwo hinya. Nĩ. Oh. Okay. Nĩ mokaga gwĩciria nĩguo meciria nĩkĩo marerwo no nginya matigecirie. Ĩĩ. Nyita wega. Mwĩrwo wa ũhoro ũcio arĩa meragwo ĩ marĩ na package. Nyita wega. Marĩ na kĩ? Package. Watho na ũrathi metitaga watho. Watho na kĩ? Na ũrathi. Maciĩtaga atĩa? Watho. Maciĩtaga watho. Matiugaga atĩ yani rĩarĩ rĩetagwo ibu watho na ũrathi, yani watho na unabii, maugaga ibuku rĩa watho. Kĩnyite wega. Jesu agĩũka kuga ndokire kũhingia ĩ, ndaramanisa watho wa Musa, aramanisa unabii. Nyita wega. Kũhingia nĩ kuga atĩrĩrĩ, fulfil ũbibiraga ũrathi ti kĩrĩra. Jesu akiuga ndoka kũhingia watho ĩ, ndamanicaga kĩrĩra ũrĩa mĩkora yugaga. Amanicaga kĩ? Kĩrĩra. Amanicaga ũrathi. O ũrathi. Ũrathi ũrĩa ũraugĩte ta rĩu kwa mũhiano kwĩra atĩrĩrĩ, he mwanake ũgoka gũkũ mĩtambo-inĩ wĩtagwo Mwangi, tuge nĩ ndĩrerwo nĩ werĩtwo ũguo te. He mwanake ũgoka. Ndoka kũhingia ũrathi ũrĩa werirwo. I understand. Ndoka kũhi? Ndoka kũhingia. Niĩ nĩ nderĩtwo. No kiugo atĩ ndoka ndigũkũiya thimũ ĩ, ti kũhingia ndahingia. Ũnyite wega. Ĩyo nĩ continuous, ndibatiĩ kũiya. Ndũkaranyita maũndũ merĩ. Kĩrĩa kĩrahingio ĩ, nĩ kiugo kĩrĩa kĩaugire atĩrĩrĩ, nĩ ngoka. Rĩu ũrathi ũrĩa waugĩte Jesu nĩ agoka ĩ, nĩguo Jesu okire kũhingia. No ha ũhoro wa watho ĩ, ti kũhingia. Nĩ gũkindĩra. Oh. To fulfill nĩ prophecy. No nyithe atĩrĩrĩ, ibuku rĩrĩ ũguo Ayahudi marĩ narĩo Tanakh, rĩakuĩte watho na ũrathi. Nyita wega. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu thĩinĩ wa tiga ngũrorere thĩinĩ wa nĩ thĩinĩ wa Mathayo, nyambe ngũrorere thĩinĩ wa rĩrĩ, he ibuku rĩtagwo ibuku mũndũ mũnabii ũmwe major prophet ĩtagwo atĩa ũyũ wa mbere? Nĩ mũĩ? Isaia. Isaya. Isaia ĩ. Tondũ rĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Isaya atĩrĩrĩ, o 11 Ngai. Njaria 61. Atĩrĩrĩ, roho wa Mwathani Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩanjitĩrĩirie maguta hunjanĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ wanyita? Ũngĩthoma rĩu mũndũ ũyũ ararathwo haha ĩ, wa mbere ti Jesu ũrĩa andũ moigaga. Ũyũ nũ? Ũyũ nĩ Johana Mũbatithania. Nĩwe wokire akĩhunjia ũhoro, tondũ nĩwe warĩ mũitĩrĩrie maguta. Jesu ndarĩ mũitĩrĩrie maguta. Rĩu Jesu agĩũka kũrũgama thĩinĩ wa Luka 4:18. Thĩinĩ wa Luka 4:18. Luka ibuku rĩu rĩha? Rĩu. Mbere ya Mariko. Thikĩrĩria. Ngwenda ũnyite wega haha. Luka 4:18 ĩrauga atĩrĩ, roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nake akĩheo ibuku, nake akinya Nazarethi o kũrĩa arereirwo, agĩtonya hekarũ-inĩ mũthenya wa Thabatũ, o ta ũrĩa amenyerete gwĩka, na akĩrũgama athome, na akĩrũgama athome, nake akĩheo ibuku rĩa Isaya ũrĩa mũnabii, akĩhingũria agĩcaria harĩa ũhoro wandĩkĩtwo ũũ. Rĩu arutire Isaya 61. Roho wa Mwathani ũrĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩanjitĩrĩirie maguta hunjanĩrie athĩni ũrĩa mwega. Nĩndũmĩte menyithanie atĩ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, o arĩa atumumu nĩ megũcoka kuona, na njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. Ningĩ hunjanĩirio ibuku rĩrĩ ũrona rĩrĩ, rĩu kwarĩ ma scrolls. Mwanyita? Kwarĩ scrolls. Na scroll ya Isaya ĩ, cietanagio yarĩ cietanagio ũndũ ũmwe atĩ nĩ mabuku ma kĩ? Ma watho. Ndĩkoranyita? Metagwo mabuku ma kĩ? Ma watho. No rĩu nĩ kwarĩ na Tora na neno kĩ? Yetagwo atĩa? Ĩno ya nabii. Mwanyita? O mũndũ na scroll yake. No ciĩtagwo scroll cia kĩ? Cia watho. Cia watho. Koguo ĩ, ũnyite wega, rĩu ũyũ haha ngugaga nĩ Johana, Johana Mũbatithania. Ũnyite wega. Nĩ Jesu akiuga atĩ ũhoro ũcio nĩ wahinga ĩ, yani ũhoro ũcio nĩ wahingĩte tondũ ũrĩa already Johana nĩ oki. Wow. Andũ maga kũ understand ĩ, magĩthiĩ gũtindĩka Jesu, we ũroiga atĩ ũngiuga ũguo atĩa ũguo, nĩwanyita? Rĩu rĩ, rĩu hakĩgĩa thĩna, andũ makoya watho na ũnabii makanyititha. Nĩkĩo rĩu andũ maigua atĩ Jesu okire kũhingia watho ĩ, mageciria nĩ watho ũrĩa ndũkaiye, rĩu atĩ nĩ atũhingĩirie. Na rĩu ĩ, yes, rĩu ngarĩkuĩria atĩrĩrĩ, nĩ sawa, nĩ sawa. Tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ, ciugo ici ciothe Jesu arahũthĩra ĩ, nĩkĩ arariba kũrĩ andũ arĩa me watho-inĩ? Mwerĩtwo, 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 we nĩ werĩtwo, we wĩrĩtwo ku. Nĩ ũrĩ wakorwo wĩ watho-inĩ nĩgetha ũrutwo, basi sawa, ndũkĩkorwo wĩ watho-inĩ nĩgetha ũcoke ũrutwo. Nĩgetha uge atĩ Jesu nĩ atũrutire watho-inĩ. Eh? Ũrĩa watũthitangaga. Korwo watho-inĩ kwanza. No ti uge atĩrĩrĩ, atĩ Jesu nĩ andutire watho-inĩ na ndũrĩ wakorwo. Hau atĩa? Hau ndũrahenania literally. Ũngiuga ta rĩu atĩ rĩrĩa ndaru atĩ rĩu kwa mũhiano nĩ kũ itarĩ ndaikara. Kwa mũhiano atĩ ndiĩ ngorwo atĩ ndĩroiga atĩ yenda ndaikaraga atĩ Malindi. Jesu nĩ wokire ũkĩnduta Malindi. Rĩu ĩ. Ngĩndwara Njoro. Ĩ. Ũgĩra andũ ũhoro rũciũ. Mũtigwo na thayũ muona mwetĩkĩra gwathĩka. Arĩa mekũrega makue. Already ta njugĩte ũguo. Nĩguo auga ĩ. Already nĩ taguo. Yaani nona Ngai akiuga atĩ wathĩka ũrathimwo, nĩ ta korwo akwĩrĩte waga gwathĩka ũrumwo. Yaani ũkorwo wĩ ndĩku. Namba ya thimũ nĩ ũndũ wa kĩũria. Ũndũmĩre message 0705 560 757 0705 560 757. Hĩndĩ ndinjĩrĩga gũcokia message anga cigana. Ndĩ ngari-inĩ ũguo. Nginya ndĩrona Nairobi nĩ ndakinya. Rĩu nguĩtwo ndĩ matatũ-inĩ. Ngĩcokia ũguo. Ũguo. He mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ngwĩre nĩ arenda kĩrĩkanĩro ta gĩkĩ mwangũrĩire AUS, nĩ egũtũma mũndũ. Na US ha? ndĩrakĩmwĩra nĩ inyuĩ mwangũrĩire kĩrĩkanĩro gĩkĩ. US ha? Ndiũĩ US ha no US. Koguo nĩ tũgũkũgũrĩra kĩrĩkanĩro, tũmana nĩ ũkũgũrĩrwo kĩrĩkanĩro. Gĩkabe kĩendaga 13, kĩndũ 13. Ĩĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri wa KTG Official. Na heki no aratũma mũndũ oke oe. Ĩĩ. Oh, tondũ hĩndĩ gũtũma Biblia ĩ goro ndonire ĩna goro henda he mũndũ augĩte ndũmĩra nĩ ngũrĩha. Ona no arĩhe hihi, no aranjĩrire nĩ mũndũ aratũma nĩgetha oke agĩre, na arenda ibuku rĩrĩ rĩa Ngai rĩrĩa mwanjĩrire 1965. 1965. Ndirĩ ũndũ nguongerera ona ũmwe na ndirĩ ũndũ ngũrutaruta. Namba ciakwa cia thimũ nĩ no iria itirĩ ciracenjia 0722 278742 0722 278742. Thayũ, thayũ, thayũ. Thayũ, thayũ.